Kata. Leta Bishop hapa. Bishop hapa. Ya, huko tuna bendera. Mchungaji vita hapa. Oh,
tunaweza kaa chini tupate somo letu la kwanza. Karibu sana wageni waheshimiwa wetu. Ithomo ritu ria mbere ria rucino rwega rikuoneka thiini ibuku ya Aroma ni 15 kamwari kemwe kinya kamwari kaina. Romans chapter number 15 verse number 1 verse number 4 na basi ambayo ni kata kilimo magana mengi mambo kenda kana 12:90. Romans 15 verse 1 to 4 na wakati dalili ithuĩ tũrĩ na hinya nĩ twagĩrĩirwo gũkuithagia arĩa matarĩ na hinya maũndũ mao ma wagi wa hinya, na tũkwenda gwĩkenia ithuĩ ene. Ithuĩ o mũndũ nĩekaga ũhoro ũrĩa ũngĩmwagĩrĩra nĩgetha ongererwo hinya wa ithatũ. Nĩgũkorwo Kristo onake ndacaragia ũrĩa angĩkenia we mwene, no rĩrĩ nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, inyinyo iria cia arĩa makũnyenyaga cingwĩre o nani. Mũhari wa inya wa mũthia. Nĩ ũndũ rĩ, maũndũ mothe marĩa mandĩkirwo tene makĩandĩkĩrwo marĩ maũndũ ma kwĩruta na ithuĩ, nĩgetha tũtũũre na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhotagio nĩ maandĩko macio gũkirĩrĩka ona ũrĩa tũmagĩrĩrio nĩmo. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ngai anyu cio ciake theru. Ngai rũgama na igũrũ ithuothe tuge kĩana ngoro njega ngoro endete ngoro endete Ngai twatukinyaria muthenya ni uyu wa umuthi ni muthenya tutari twahuthira ona ni muthenya tutari twawona no wendo waku Ngai tunatuma tuone na igũrĩa marĩa mothe Ngai tutwĩkĩte ihinda rĩrĩ twera kamweke gaka tũcokerie ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku. Nĩ tũramenya kũrĩ angĩ Ngai witũ matanakinyanĩria muthenya wa umuthi, no ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, no tha ciaku na wendo waku Ngai witũ cigakorwo ci hamwe na ithuĩ. Mwathani mwega twakorwo twĩ muthenya wa umuthi, nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku itheru twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũragũcokeria ngatho igũrũ rĩa kamweke gaka watũhe getha tũthome maandĩko kuma mabuku-inĩ yaku theru, nĩ ciugo ciaririo nĩ Jesu Kristo na igĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai mwega nĩ twagwĩta nĩgetha ũgomane hamwe na ithuĩ, nĩ twagwĩta nĩgetha ũthagathage ngoro citũ nĩ ũndũ wa ciugo ici nĩgetha tũcigue ta ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo. Korwo hamwe na ithuĩ ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega tũgĩcithoma o nginya tũrĩkĩrĩkia. Wega-inĩ waku na mũndũ Jesu arĩ mũkũri witũ. Tũgũthoma ciugo citũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũtheru Mathayo 11 na twambĩrĩrie mũhari-inĩ wa 1. Mathayo 11 twambĩrĩrie mũhari-inĩ wa mbere tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Jesu arĩkia gwatha arutwo ake acio 12 akiuma hau agĩthiĩ kũrutana na kũheana ũhoro matũũra-inĩ ma kũu. Na rĩrĩa Johana aiguĩrĩire korokoro-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga, akĩmũrekeria arutwo ake makamũũria atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa ũgũũka kana nĩwe twetereire ũngĩ? Nake Jesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, wĩthiĩre mũkeere Johana ũhoro wa maũndũ marĩa mũiguaga na marĩa muonaga.
ati atumumu ni macokete kuona na aria mathuaga magacoka gwitwara wega na aria mari na magu makahonio magathera na aria mataiguaga magacoka kuigua na aria makuite makariũkio ona aria thĩni makahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega na gũkenari nĩ ũrĩa ũtonaga ũndũ wa kũmũhĩngithia nĩ ũndũ wakwa. Icio nĩcio ciugo citũ Ngai witũ acirathime. Anĩrĩrai Jehova inyuĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe ũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria ithondekaga na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo ũhoro wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũmbirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ wa andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarĩrwo agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na agetĩkia kanitha ũmwe na wĩ kũndũ guothe na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na agetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Mwathani Ngai agocwo Ngai witũ agocwo ikwenda tũikare thĩ tũtikũnoga ngwenda tũheo rwĩmbo rũmwe tu nĩgetha tũingĩre nyamũtungatĩra Ngai kĩrĩa tuga gĩa kwĩheana ũtungata ũrĩa gũtungata Ngai witũ naguo tũheo ihinda tũheo kamweke tũheo rwĩmbo na tũigĩrwo kĩndũ haha nĩgetha tũtungate Ngai. Kũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie. Thank you.
nĩ twagũtĩĩa na twagũgoca na twagũkomborania thĩ itũ amatu-inĩ kahinda gaka Ngai witũ nĩ kangĩ watũhe getha tũigue mũgambo waku Ngai witũ. Nĩndaneana mũgathe Bishop ũrĩa ũkũheana kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ Ngai witũ mũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkwenda kwagĩrĩire. Ithuĩ na ithuĩ Ngai witũ tũgũkorwo tũkĩmũthikĩrĩria. Ngai witũ tũhingĩrwo matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma ngoro citũ nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ore hamwe na ithuĩ tũgĩkĩigua ũndũ wothe Ngai witũ ũngĩkorwo wĩ mbere itũ ũtangĩtũma kiugo gĩkĩ Ngai witũ tũkĩigue, Ngai witũ ũrotwehereria kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũmwe Jesu arĩ mũkũri witũ. Bishop. Thank you, Pastor. Deacon tena tokolia kanisa Your Excellency Gavana wetu wa Kiambu County, MCA siale tena shirika la kanisa si odume na ageni kwa matugeneire umuthi gwabo ekyo ndi mgeithio thana kidisho ya Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Kuirobi ngoyo kwa mushire nitondo bitu ni haho kia bana ndimuhonoki nitondo wa kwigwiro thana Ngai ni kwenda kwa kana tena maandiko ini ma Ngai kwa kanya aka jokie ka cia mwanya kuri gavana bitu nitondo au koroto na omo katwimwisha kio au ko betekera Docio na kuwa watu hota muno. Waga ya kurathime na wikerenga hamwe na nyumba yaku yothe. MCA witu Nelson Moga, MCA wi haha mumemba wakwa nĩ ndĩ kũheaga gĩathĩ ũcio. Makinya ma Rũngũirũ nĩ ithuĩ twĩonaga ta twĩ mũico mũno, nĩ ithuĩ tũhingagĩrĩria hiti na gũkũ nĩgetha itigakore arĩa mena gũkũ koguo twagĩkena nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ. Ngwenda kwaria nĩ tondũ wa ihinda ũrĩa rĩtariĩ, ngwenda kwaria ciugo cia Ngai o ta ũrĩa Ngai witũ ekũndeithia. Ngwenda kwaria ũhoro wa ciĩko njega, ũhoro ũcio ũngĩ no mwĩre ciĩko njega, tondũ hatirĩ rũtanganja rĩrĩa ũgwĩka wega ciĩko icio nĩikwaragĩrĩria. Na rĩrĩa aroma yathomwo rĩu nĩtwaririkanio wega, rĩrĩa wĩna hinya nĩ wega gwĩka wega kuri aria matarĩ na hinya na matarĩ na ũhoti. Yatũririkania atĩrĩ Paulo akĩaria, tondũ weka ũguo wakenia weka ũguo wakenia Ngai, Ngai nake atĩ wamũkenia rĩ, kiugo gĩkũhũthĩrĩtwo kĩritũ mũno nĩ Paulo atĩ inyenyo iria ciothe ũnyenyagwo nacio rĩ irĩgũaga moko-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai arogocwo atĩ weka wega niguo kiugo kiu kĩngenagia mũno atĩ inyenyo tero cio inyenyo nĩ kũnyũrũrio, inyenyo nĩ kũnyararwo nĩ mũndũ, atĩ inyenyo ciothe iria ũrĩnyenyagwo nacio rĩ irĩgũaga harĩ Ngai waku. Ũndũ ũcio ũkangenia ngamenya onawe ũkĩrĩ ũmũthĩ nĩ atĩ ũkĩrĩrĩrie gwĩka wega na ũtungate Ngai na ũrĩa ũhoti waku ũhana, na weka ũguo akũnyarari magĩkũnyarara, kĩnyararo kĩao tiwe kĩrĩkoraga no nĩ kĩrĩgũaga harĩ Ngai mũkũrũĩrĩri. Mwathani Ngai arogocwo. Kia gwĩka ũguo rĩ ũgũkenia Ngai ũcio ũrĩgũikaragia na atuĩke ũteithio waku. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩu rĩrĩa injiri yagĩthomwo rĩ getha tũtonye Luka 7:2 nĩho ngwenda tũthome rĩ, injiri yathomwo thĩinĩ wa Mathayo 11 yatũririkania Jesu atũmanĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo tondũ Johana ekorokoro nĩamenyire Kristo nĩarĩkĩtie gũka na agĩtũma arutwo ake, tondũ Johana nĩarĩ na arutwo ake, akĩmera thiĩi mũmũkore nĩwe Kristo ũrĩa wagũka kana tweterere ũngĩ. Rĩrĩa ũkwaria ũhoro wa ciĩko njega, Jesu acokeirie arutwo acio matũmĩtwo nĩ Johana atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi mũkarie kana mũkoige ũrĩa mwĩoneire.
Amen. Tondu riri muguthie muge ni muona itumu mune ciokete kuona aria mathuaga ni matigite waru ni mahonete ona to uguo tu thie muge atiriri ona kuori ni mariukite mwathani ndameririe undu ungi ameririe ciiko iria kite tero cio ngi ciiko iria kite thie mugeri ucio tumureketie atiriri ati inyuĩ nĩ mweyonera itumu mune irona uguo muona ri thie mumwire nake nĩ gũkĩmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ no ngĩ wĩna ũhoti wa gwĩka ciĩko icio tiga ũrĩa umĩte matu. Amen. Nĩ ũndũ ũcio ciĩko njega nĩ igũkwarĩrĩria tero cio ngĩ nĩ igũkwarĩrĩria mwathani nderire arutwo a Johana thiĩ igũkoige ĩĩ nĩ niĩ Kristo ũrĩa wagũka ĩĩ nĩ niĩ Jesũ ĩĩ nĩ niĩ mwathani aca amerire thiĩ igũkoige ũrĩa muona inyuĩ tondu nĩ muona itumu mwingĩona. Amen. Nĩ muona ithua igĩtuĩka cia kwaga gũthua rĩngĩ nĩ muona arĩa makuĩte nĩ muona arĩa manjete nĩ macoka kũrũgama wega agĩkĩmera thiĩ muge ũndũ o ũguo muona rĩ muge Johana etaũrĩre tero ũcio ũngĩ gwĩtaũrĩra na nĩ ũndũ ũcio kũigua agĩteithio nĩ maandĩko ma Ngai atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa gwĩka wega ndũkambakio nĩ ũrĩa andũ maroiga igũrũ rĩaku. Amen. Ndũgatigana na andũ arĩa mararia igũrũ rĩaku wethikĩrĩria gwĩka wega tondu ciĩko icio njega nĩ ciaragĩrĩria mũndũ ũrĩa ũciĩkaga. Ũgũthoma nĩ mũgwanja mũhari wa igĩrĩ ndĩrenda kwaria na ihenya ũhoro wa mũndũ wekĩte maũndũ nĩ gwakĩire mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa abatarire ũteithio kana kakinyĩte mũico rĩngĩ rĩrĩa agĩire na gũkinyĩrĩrwo ũteithio rĩ nĩkĩ kĩamwarĩrĩirie mwathani Ngai arogocwo. Tũgũthoma mũgwanja mũhari wa igĩrĩ tũigue Luka mũgwanja mũhari wa igĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ mũnene wa thigari igana maandĩko macio maragia ũhoro wa mũndũ mũna uma mũnene wa thigari igana arĩ na ngombo ĩrĩa endete akĩrũgaria ngombo yake ĩrĩa endete nayo nĩ arwarĩte na arĩ hakuhĩ gũkua na arwarĩte biũ akĩmũrekeria athuri amwe a Ayahudi makamũthaithe oke amũhone. Mwathani Ngai arogocwo. Aigua ũhoro wa Jesũ akĩmũrekeria athuri tero ũcio ũngĩ athuri akĩrekeria Ayahudi nĩgetha mathiĩ mageke atĩa makamũthaithe oke amonerie ndungata. Nĩtũthiĩ mũhari wa inya nao makinya harĩ Jesũ makĩmũria nĩ gwĩkwo ũguo nĩwe. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Athuri aya mareketio makinya mũno nĩ nyonaga Jesũ ndendaga gũthiĩ nao no ririkane mwathani nĩ acũthagĩrĩria no na agakinya mũtumia ũngĩ erire atĩ niĩ ndingĩhonia mũrũguo tondũ ti wega kuoya mũgate wa nguo ikĩrie ciana. Nĩ ũndũ ũcio nĩ nyonaga Jesũ nĩ aregaga gũthiĩ kũhonia wa thigari endaga tondu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩroiga makĩmũringĩrĩria mũno no nake we mwene nĩ atwakithĩirie tunagogi itũ ona to kwenda rũrĩ gwĩkwo nĩwe ũndũ wa mbere gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ nĩendete mũria ere wende kĩrĩkũ gĩaku kĩngĩheanwo tondũ rĩu nĩ ũrenda gũteithio rĩ na nĩ ũrenda Ngai akinyĩrie wega wake kũrĩ we rĩ ona nĩ magakwarĩrĩrie rĩ nĩ atĩa waku ũrona to kĩĩgu. Amen. Ndũhutahutie ũcio ũngĩ ũmũrie nĩ karĩkũ gaku kangĩtarwo
mwathani ngai arogoco toro cio ngĩgwĩka wega ciiko nĩ igakwarĩrĩria ona andũ mangĩkũmena ona andũ mangĩkũnyara tigana nao ĩka ũrĩa ũreka ciiko nĩ igakwarĩrĩria wĩ ũtarĩ ho emeni toro cio ngĩ ũtarĩ ho Amen. Jesu alilio ni aduri, taro soke ni aduri. Makemwareria makiuga mundu uyu arenda ni agiriirwo gwikwo niwe. Jesu ahotirwo he mundu twarerio ni ciiko njega. Weta tuthomaga muno wetagwo Kornelio. Kornelio ri akiuma wa rũrĩrĩ rũtoimwo ũthamaki wa Ngai. Tondũ nĩ ũndũ rũrĩrĩ rwao rĩ rũtiĩkagwo atĩ na kũringana na kĩrĩkanĩro kĩa Iburahĩmu rĩ arĩa othe makinyia hau gũkahĩ rĩ nĩ mekagwo atĩ nĩ ũndũ wa gweterera ũthamaki wa Ngai. Ameni. Ũcio nĩ arĩ na mwĩhoko wetigwo ũthamaki. No mũndũ wĩtwo Kornelio akĩmenya ũũ Ngai wa arĩa maruaga na arĩa mataruaga nĩ Ngai witũ ithuothe. Agĩtuma ndũgũ na Ngai na ndatumire ndũgũ na Ngai na gũkira agĩka maũndũ merĩ tutero cionge maũndũ merĩ tu agĩtuĩka mũhoi Ngai na kũheani indo ciake. Amen. Cionge twagũka kanitha na kũhoya nĩ atatuĩkire mũheani na agĩtuĩka mũhoi Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya atũmĩirwo mũrutwo wendetwo nĩ Jesũ mũno wetagwo Petero athiĩ amũkore athiĩ nginya gwake. Jesũ Ngai akĩmũtũmanĩra Ngai etire mundu gwĩtwo na mũgambo ekĩoneki kĩamũkorire thaa mũgwanja etereire ranji kĩamũkora akĩonio kĩnyama akĩigwo kĩrothe njĩorie akiuga ndarĩ kĩndũ gĩthaũ kũringana na ũrĩa onire thutha ya kĩnyama kĩu agĩcũnga rĩngĩ ningĩ gĩgĩũka kĩo akĩigwo gũkĩrothe njĩorie Petero agĩcokeria mũmwĩti akĩmwĩra niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthaũ akĩĩrwo nĩ mũmwĩti atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Petero tiga wana na ti handĩ kĩongo nĩ niĩ ndoiga ndũgathiĩ gũcaria wana akĩmwĩra kĩrĩa gĩothe nyamũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma. Mwathani Ngai arogocwo ciĩko-inĩ njega tero cio ciĩko njega igĩtũma Petero atũmwo kwa mũndũ onake etigagĩra gũthiĩ kũrĩ Ayahudi mametaga andũ a ndũrĩrĩ na atũmwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ athiĩ kuo na nĩ athire tondũ Ngai oiga na kũririkana ona thũ ciaku ingĩte meka mwĩrĩ Ngai witũ no arĩ gũtukanĩra. Tũhunjia nĩ tũthiĩ nĩgetha tũrĩkie na hakuhĩ na nyũmba agĩthiĩ akinya hakuhĩ na nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũmũtũmanĩire rĩ mũnene ũcio wa thigari igana akĩmũtũmĩra arata ake makamwĩre atĩrĩrĩ. Mũnene wa thigari rĩu ningĩ agĩtũma arata mathiĩ na rĩu ena ũndũ ena kũu thĩinĩ araigua agatinda wega agĩtũma ningĩ arata ririkana gũtũmĩte Mwathani thiĩ mũmwĩre Mwathani Mwathani tiga kwĩnogia ũgĩũka gwakwa nĩ gũkorwo ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye ndecũthĩrĩria niĩ ona ndiagĩrĩirwo ũtonye gwakwa harĩ we niĩ mwene nĩkĩo nyonire ona ndwanginiĩ-rĩ ndiagĩrĩirwo gũka harĩ we tuonane nawe ũthiũ kwa ũthiũ nĩ mũndũ nginya ũremena ndiagĩrĩire gũka gũthiĩ harĩ we tuonane ũthiũ kwa ũthiũ nĩguo no kiuge kiugo arĩa o kiugo kĩmwe tu wĩ hau nayo ndungata yakwa nĩ na ũndũ ũngĩ kwĩĩtĩkia tero cio kwĩĩtĩkia ecendeti rita rĩa mbere biũ akĩingĩra rĩ niĩ ndiaugire ndĩmuonete ũthiũ kwa ũthiũ no ndieĩtĩkĩtie mũno tero cio kwĩĩtĩkia etĩkĩtie tondũ rĩrĩ
mekire campaign na SMS. Aria kihi mana muthura ndi umwere. Nimegwitikania na. Tero cio gikwiitikia. Tero cio gikwiitikia. SMS tukimitikia na tukimudhura. Wiitikia mundu uyu wiitikia atiriri. Ni uri atariiri. Ndirabatara uthi wakwa tuonane na Jesu. Agito ya kunene ndina gwitikia kunene wari ya kiugo hagurire ndungata ni kora. Agikata nigukorwo ona nie ndi mundu wa thagu nie ni njagaga ndera umwe thie ikiro mwe thie no guthia thiaga na ndera ungi uka ikau no gwika ona ngombo iria ndina cio o uria ndamira niguo ikaga nake Jesu aiganamo macio aigua mohoro macio akigega ni undu wa mundu ucio akigega ni undu wa mundu ucio akimu kirindi kiria kiamumite thutha akira kirindi kiu atiriri kumwira atiriri nama matumitwo ayo the nego tumitwo magicoka mucii magikora ngombo iri honu biu magikora ngombo Ebi kwa weheria kiuge kunyarira na ro kwehereria biu Ngai aro gukumira tho ciake siko njega ni igakwathĩrĩria ona rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ. Amen. Ngai witũ aromũra. Nĩ ndakũgatha ithe witũ na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Thengiũ Mwana nĩ tondũ wa ũmũthĩ mũgambo waku tũrĩ kuga turathimithio na tuteithie kuya na thiguri gukenagia tutuike andu aku nawe tuike Ngai witu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ ona ria Roho Mũtheru. Amen. Bwana awabariki sana. Asante sana. Mejua na iguru turute sadaka iria turute o kanitha kuri othiaga tugena inda ria kumiruta nigetha Ngai witu aturathime tuhe rwimbo tuhe kindu gia gwikira sadaka nigetha tugena inda ria Tile teranga yutangegera Oge oka kugegere mungwe yaki Uwaine aye tena kiro
agocwo. Ngai witũ agocwo.